Shirũ wa Oakland na ũrĩa wĩ ngumo ta Ndegwa Ndũi, kumana na ũcamba wake na ũndũ ũrĩa akoragwo agĩka wa kũ expose atongoria a makanitha matiganĩte, kũrĩa akoragwo agĩkũmithia ciĩko cia atungatĩri, kũrĩa augaga atĩ matiagĩrĩire gwĩtia acirika ao mbeca, na kwoguo agĩtũmĩra slogan ya andũ me wĩra, kũrĩa akoragwo agĩkũmithia ũndũ ũcio na njĩra nene. Shirũ wa Oakland na ũrĩa wĩikaraga kũrĩa mwena wa USA mwena wa California, mũthenya wa ira nĩ arĩkĩtie kũrekereria atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩtharĩkĩrwo mwena ũcio. Mwĩroreri wakwa reke ngwĩkĩre video icio cia Shirũ wa Oakland haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Enjoy. Mũheaga rũgano rwa attack ndĩratakirwo ira handũ. So anyway, ira hwainĩ rĩ, njikarĩte o hau nyũmba ndĩranoga nĩ movie ndĩronaga. Ndaiga reke ndore andũ a mĩtandao marauga atĩa. Niĩ ndirĩ mũ tiktoker rĩ, nyingĩraga kuo rĩrĩa ndĩrenda kuona show ya mũndũ kana mũndũ kana mũndũ rĩngĩ ani request. Nyone nĩ aingĩra tondũ nĩndekĩrĩte kĩrĩa kuo, akaunti kuo ngamĩandĩka hau igũrũ, wanyenda ũngore in YouTube channel. Haya, ndĩraingĩra kwa mbere, ndĩrakora mũhunjia ũrahenetie andũ ũrĩa andũ matirĩ serious, ũrĩa araika matũmirwo kwa Rahabu ũrĩa warĩ mũmaraya, araika acio magĩkoma kwa Rahabu. Rũgano rũrarĩ rwa matũhũhũ. Ndĩramwandĩkĩra ndĩramwĩra we, ti araika matũmĩtwo, nĩ Joshua watũmire spy. Haya, tondũ aratua nĩ arathioma rĩ, ndaranyitĩra gũkũ rĩ, arathoma araiga Shiru in Oakland, yeah, I remember, I remember. Arathiĩ na mbere na kũhunjia, na arĩ mũkenya. Haya, tondũ hena audience we makinyĩte othe atĩ maraiga amen nĩ araika marĩ kwa Rahabu. Haya, ũtukũ ũcio rĩ, nĩ araika mokĩte gũcibaĩ rũthingo rwa Jericho nĩguo arathondekaga. Ndĩrona aca rĩu hau ndinaikara tondũ ndakora rĩu andũ mendaga ũguo, tondũ andũ aingĩ nĩ merigĩtwo na marigirwo nĩ gwĩthomera maandĩko rĩ, marenda gũthomerwo rĩ, ngĩmaheo iria marenda kũigua. Rĩu rĩ, ngĩũrũra o ũguo rĩ, ndĩraga mũndũ njũĩ, ndĩrethaga mũndũ njũĩ ndũgamĩre ho, onokorwo no show mũthemba wa atĩa, as long as nĩ ti waganu to gũkorwo na wana mũingĩ. No kumbe aingĩ mahithĩte white, gũtirĩ biacara ingĩ anga ihũragwo TikTok. Niĩ ndĩrarũgamĩra handũ hararĩ na mwanake ũraugire nĩ wa Kĩrĩnyaga. Mwanake ũyũ rĩ, arahũraga nyĩmbo cia gospel irarĩ thaka mũno. Niĩ ona ndĩ hau ndĩroĩ nĩ mũini, mũini ndĩrakorire hau rĩ, ndĩreciria mũtumia ũcio nĩ mũini okorwo ndirahĩtia, mũini wa Kenya, ũrarĩ hau mbere nĩwe ũrekĩrĩtwo mbica yake, koguo ndĩroĩ nĩ channel nĩ ya mũtumia ũrĩkũ. Na ndĩracitikire cokire kũmenya baadaye ehera, host nĩwe mwene haha, host nĩ ũrĩa mwanake korwo nĩwe mwene show. Ona hakiri itiranjĩrĩte ndore rĩtwa harĩa nyone nĩ rĩa mũndũrũme ti mũtumia ũyũ. Although andũ nĩ makĩandĩkaga marĩtwa ma last name mũndũ ũngĩ. So, ndĩrakĩrũgamĩra ho. Ndĩracumba ndĩranjia kwĩra andũ tap tap. Tondũ kũrĩa rĩ, ndĩciragia anga marĩhagwo na likes. Koguo nĩgetha ndikaume ũguo itarĩ ũndũ ndagĩteithia mũndũ rĩ, nĩ gũ tap tap kana kũheana gift. Ndĩraiga ũndũ gũkũ, ndirabiraga kũruta gift. As long, nĩguo ndĩ mũheani, ingĩthiĩ TikTok ngome handũ, nĩ ndigaga kĩndũ. Arĩa manjũĩ ona rĩngĩ monagwo, monagwo, nĩ monaga yani rĩtwa rĩakwa. Ingĩrũgamĩra handũ, tondũ ndirĩ mũthii wa TikTok, no rĩrĩa ngathiĩ ndakwama handũ na hĩndĩ ĩyo kũrarĩ anga na mũbira, ndiũĩ nĩkĩ kũrarĩ. Anga nĩ kũrĩ na gĩũthi kĩrarĩ kuo kaũndũ ta kau, tondũ niĩ ndirĩ wakuo nĩ kũingĩra nyingĩraga, ngorũra kũrĩa nguona ndũgamĩre. So, niĩ ndĩranjia, thutha wa ndagĩka ta 40 rĩ, itegũthiĩ rĩ, kũrĩ andũ marathiaga magĩcokaga, haroka mũndũ aranjia kuga we arecaria anga mũtumia. Ndiroĩ channel ĩno nĩ ya mũthemba ũyũ kana mekaga maũndũ mahana atĩa. So, ndĩranjia kũrio we nĩ ũrenda mũndũ, ndaiga niĩ ndirenda mũndũ. Tũrathiĩ na mbere na kwaria, rĩu nĩ ikinyire nĩ jokes, ona niĩ nĩ ndĩroria kĩũria ngorio. Haraumĩra mũndũrũme ũngĩ nake araiga araikara, aramba arahena nĩ aikaraga Kenya, e Kenya, ĩ mũndũ agĩũka Amerika rĩ, angĩruta wĩra ũrĩkũ mbere one anga kĩ, anga atĩa. Maũndũ matara make sense koguo ti maũndũ niĩ ndĩrarekondaga, tondũ ndiroĩ nĩ maũndũ bangĩirwo kana ndĩrenda kũrio. So rĩu rĩ, toguo ti maũndũ ndĩraigaga mũtwe, tondũ ti maũndũ niĩ ndĩrakĩbangĩte kana ndĩroĩ mekũrehe gacagaca. Mũndũrũme ũcio arathiĩ na mbere na kũhenania. Mũndũ mũka ũrarĩ screen-inĩ rĩ, arĩa marĩ makĩ requestĩtwo maikare screen-inĩ rĩ, nĩgetha marie rĩ, aranjĩra ona tiga gũtinda agĩkũhenia aikaraga Alabama. Orĩo ndĩrĩ hau rĩ, ndĩramwĩra ah, ĩĩ nĩkĩo ũroria ciũria icio ciothe tondũ Alabama rĩ nĩ gĩcagi. Ũngĩ nake arandĩka arauga atĩrĩrĩ, as long as nĩ America, America gũtirĩ gĩcagi, gĩcagi gĩcagi kĩa America no America. Irarĩ jokes maũndũ ta macio. No tondũ America nĩ kũrĩ Kenyans makoragwo me very frustrated. Losers mokire tene. Ndĩmete loser tondũ nĩ maruzire from beginning. Okire rĩngĩ akĩnyitana na mũndũ ũtarĩ marũa magĩtũra erĩ matarĩ. Kana akĩnyua njohi ciake kana ndawa agĩthũkia mũtũrĩre. Arathikĩrĩirie haha ndiroĩ hena mũndũ mũka ũikarĩte atĩ Texas mĩaka 23. Niĩ ndirĩ na idea. Haramba haroka mũtumia. He mũndũ ũraria rudi rudi rĩu gũkũ thĩiniĩ. Tondũ nĩaiguire ndĩ wa America na nĩaigua rĩu nĩndĩraheanga attention nĩ andũ aya me haha. Na niĩ ndiũĩ o mokaga gũtega channel-inĩ ĩrĩkũ. Rĩu niĩ ndĩ harĩa niĩ ona ndiũĩ ndĩreka atĩa. No ũrĩa wĩkoraga handũ ũkĩandĩka o gũ push. Na ndĩraigua mũndũ ũrĩa mwene show auga atĩrĩrĩ, ngano na thamani ciarirwo ikũranĩre. Niĩ ndiramenya ũndũ na ndiciria ũndũ tondũ ndirĩ na ũru na mũndũ na ndirenda na ndimoĩ andũ aya koguo na ndiramaka. Haya, kũrĩ maroria ciũria cihana cia matharaũ ngacokia ũguo ũguo haraumĩra mũndũ mũtumia aramba arauga ũrĩa oneire ũru kanitha wĩho Nairobi. Ndeto icio ndigũtinda ngĩheana, aragĩtarĩria ndĩramwĩra nĩkĩo niĩ ndahingũrire channel ya kwĩraga andũ makorwo me aware makanitha maya nĩguo matariĩ. Andũ aya aiga ehingĩte thikũ 21 ũrĩa onire aruta kĩ, yani akĩhingũra agĩthiĩ kanitha ũcio Ngai akĩmuonia ũrĩa kũhana kanitha-inĩ ũcio ndarĩ acoka na akĩrwo ndakoe maguta ma andũ acio na ndakehake. Ndeto ta icio nĩ ciararirie. Mũndũrũme ũngĩ nake arona anga nĩ kwega kwa kwĩitũrũra, araumĩra arauga aikaraga gũkũ America na family yake ĩtĩkĩtie ekataro tondũ pastor augire ekataro na pastor wa atĩ ndahĩtagia nyina etĩkĩtie ũguo. Koguo rĩ ndamũria ko tũhũraga na plus one. Ah, ndeto ici ndaigua nĩ cihinyĩrĩirie mũno na niĩ ndaiga ndĩra request kũingĩra screen-inĩ njarĩrie mũndũ ũyũ tondũ nĩ araugire aramarĩhĩire nginya ndege ya gũthiĩ Canada. Amarĩhĩra ndege ya gũthiĩ Canada rĩ, na mũrũ wa nyina atĩ mwathiĩ Qatar rĩ, tondũ mararĩhĩte atĩ kwa agency rĩ, pastor araiga matigathiĩ kwĩna ũgwati. Mũthenya ũkinyĩte wa gũthiĩ, pastor ũyũ wa Kayole aragiria ũrathi nĩ wauma matigathiĩ kũndũ maikarage kũu, maikare Kenya. Rĩu ararĩ na ũru mũingĩ na arĩ mũrakaru mũno. Ndĩraiga ndĩraiga njĩkĩrwo screen nĩ ndĩmwarĩrie. Ndĩramwĩra nginyania na hau rĩ, rĩu ũrĩa mũndũ angĩhe mũndũ mawaitha. Mawaitha matirarĩ moru na mũndũ ũcio araiga nĩaiganĩra. Mũndũ mũka ũrĩa frustrated Kenyan in Texas rĩ, from Texas ndĩmwĩra from tondũ nĩkuo arakiumĩte rĩ, tũgagĩcemania mĩtandao-inĩ rĩ. Araumĩra arauga nake nĩarenda kwaria. Nĩakirĩrĩirie mũno kũigua no niĩ ndĩraheana advice. Nĩ ndĩrathoma message ciake na hakiri tiranjĩra niĩ withdraw ndĩyeherie. Nĩma kĩndũ kĩrĩa ũiguaga mũkui ndaiguaga ciĩgamba. Ui, nĩ ndĩraigua biũ mũtumia one nĩ aroka arume ataki no hakiri tiranjĩra kaita ngĩ withdraw njũre. Ngirĩte hau itakĩrĩ ũndũ mũru njĩkĩte. Haya. Hara mũndũ ũyũ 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 rĩ ũretagwo tiga ndiga kũmũgweta rĩtwa no nĩ wa Alabama mũthuri ũraigua nĩ mũthuri wa mĩaka ta 60 nginya akĩaria nĩ nĩaigua gĩthauti nĩ ũraigua nĩ gĩthuri kĩranjũria nĩ atĩa mũndũ angĩka one maratathi raithi. Aracoka interrupt na kĩũria kĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ciũria iria iroranĩrio nĩ andũ ta atano rita rĩmwe. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ hakwa rĩ, ndingĩra mũndũ ndagoke America tondũ ti niĩ heanaga visa. Tondũ kwaria ma noguo njĩraga andũ ona show-inĩ yakwa. Reke andũ moke mũndũ eyethere akinyĩte marata. Ona ta acio me Canada niĩ ndingĩ advise mũndũ ainũke, reke marute wĩra tondũ mũndũ rĩngĩ endetie indo ciake ciothe agĩũka agĩthiĩ kũndũ kũrĩkũ. So mũndũ nĩ ethe maratathi arĩkia gũkinya. Rĩu nĩguo ndĩroririo we wokire atĩa, ndinaheana rũgano. Ndĩracokeirie ũcio ũranjũririe atĩrĩrĩ, ndĩramũcokeirie niĩ rĩ, niĩ ndokire na maratathi. Ui, ndanenda kũmenya ndokire na maratathi atĩa. Tondũ mũndũ wa gũka na maratathi nĩ kũmaanisha either ũgĩbairĩrwo kana mũndũ yani ũrutaga wĩra na embassy abairĩte tene kana andũ a refugee mokaga na maratathi ona ndarĩ na hakiri cia gwĩciria anjũrie nĩ ũrĩa aimbĩte. Nĩmũrona America gũkoragwo na Kenyans loser angĩ me very frustrated nĩ mũtũrĩre. Andũ manogire nĩ mĩikarĩranĩrie ya andũ tondũ agĩũka okĩte na hope nene. Nĩ agire mũthuri.